Vile kulivyo si horo wege bei ya magutari niguo gisparkite the whole of this outrage. That is the national debate yes, across every other platform there is. It is not normalcy today. Mawira mai gine mele matarathi na mbere goku town na ginya maestate na highways ginya icagi-ini yes tariu ni ngunyitete kimbo ya kuma kuria gwa itumioro ona cia mioro itinathie wira so ni uhoro uhutitie bururi mugima matauni na icagi-ini ani uhoro rafatara kuhandurwo na a lot of sensitivity, yes, which is not the case right now. Ado muyario ya tsaigwa kuma gwe thirikari ni rara kando. You know, for one, ado already ni arakaru ni uria maundu mahana and you na abio gafiru ta mundu ado mena kiotea okoro makirakara. Yes, tondu riria maguta ma ndithuru makinyire maru makeria ma ciringi 200 mabote ri it is I mean it is unbearable to say the least. Na nwe kwaja ndithuru ri nwe andu bamenye ndithuru ni affectaga thogora wa practically everything. Yes indo ciothe iria tuhuthagira ri kanyamu kau urathi kugura hari oguraga ri nigetha goke hau ri ni kureho karehe karehetwo ni ngari yahuthirite ndithuru kana karehagwo ni ngari ihuthirite ndithuru. Absolutely. Waumira bara wingire matatu ranjire matatu nyingi huthagira maguta ma ndithuru. Yes. So ni urahutia every aspect of the economy. Yes. So ndithuru twikite rauma ciringi 200 mabote kindu ri na kungiona 250 na kuna ri ni ugakiona why people angry na niki kiratuma maundu marituhe and deservedly so tondu already indo stiri raithio na iria nyingi maguta macoke mabararie ningi thogoro ucio o ringi na tikuga ati ona beturu ni raithie na acha ndi naguo 210 ni 214. Yes, 214. It is still over the roof. Ire kuwa reu thaici ngiri imwe ndingikinya maguta lita 5 ni ngiri 5 cia ndithuru reu ni angana lita 20. No nire bura inde tugithie Naivasha. Yes tugikira ngari ndithuru tugacaya ni urauga we. It is very sad, but now undu uria wa kumakania na undu uria riu wa kuongerera marakara ni uria thirikari irahando issue eno. Tariu miario no yarirugio ni CS Mbadi uyu wa treasury na ndiamyo ne gutumitwo nu ri sensitive is quite unbecoming. Yes. We geturwa-ini gya utongoria wa muingi riria kwina thina ri ndungiuka kurakaria andu arakaru already. Yes, at least sound empathetic. Kundu kuongerera kironda shubi kana viriviri ndungi ni uru muno guthikuraakaria andu arakaru already tondu riu ku no thukia situation ni makeria isi ya muthamaki we already adi kana exactly where the place was gukigia na kindu gitagwo mirurungano yaku andu mahutete nginya matire kinyeria mugati akirwo atiri andu ri ni marauga ni ahutwo na matirahota gukuria ki mugati akio matikiria keki na ni rorio. You see, miario teo ni miario itari ya kwariria andu arakaru ne uru muno ona korwa atongoria ni makiafondaga kumbuka na ndegeri ne uru gwetua matira understand ati muingi ni urakaya ni kuhinywo ni ngarama ya maisha guthie iguru. It is very bad as a country. Nitokigwa ne uga ne mekuya na mucebanio hwaini na the stakeholders amatatu and what have you no ne thutha wa press area bakuringwo ni undu wa miario re ukitatia miario re kurokete kwaria nitutie gutugukirwa ndu tia kenu acha riu tariu ni akugite rucini ati metereire president yume Azerbaijan nigetha methe kihonia. There is never a power vacuum. So for indo wa power vacuum atruguetairwo president yokete nigetha kihonia kioneke. Hapana. Seriously. Ona kuhandwa nduri atongoria ni merute kuhandwa andu na kwaragiria andu. That is what I am saying. Kwaragiria andu, especially in times of crisis like today. Tondu ati wina wabici nene umire wari uria kwenda. And you know they are supposed to be very careful. Ugiririkana hindi ya maandamano ma Gen Z mwaka wa 2024 uhoro ucio wanjirio ro uguo kaundu ka
birio makiamba magigapuza ukaigno na kwaria miario te uraigue kiario ni CS Badi until it became an elephant that nobody could handle. Absolutely. So muziko ne don't trivialize maundu maria andu mara chakayana gutetani gutire hindi andu mangirurungana bururi mugima for no reason. There must be something. There is. Definitely there is. Yes. Nandu ni mayaritie na makaria loudly and clearly. Maguta ni magite goro. Thogoro wa muturire ukagia goro ni undu wa maguta kugia goro. Yes. Period. So thirikari ibatie kukwetha makinya ma kuhuthiria a Kenya maisha. Murigo wa maisha ni ugite goro muno. No gatwika ni bearable kuri a Kenya. Tari gundu kuingi tondu gutire na mihango yo kuirathi na mbere ri. Andu aingi bururi uyu nigetha mundu one gia kuria no nginya umagare athia kehangie. Andu mekurarira umuthi. Aingi muno tondu andu aingi ne matana umagara. Mundu arari na ciana ciake na aria mamurorete iguru. Tondu dana kiumagara. Ti andu othe monaga ati mbeca iria cietagwo mbeca nyingi. Amwe ni one day at a time. Andu aingi nigetha mundu ariena gwake kuri yori no nginya umagare athie hangie o kiri ari ona inuke nakio cia muthenya ucio cia muthenya ucio na ari ithire ayoke rucio gukagira. Leu ucoke tokaigwa miario erario ni atongoria me thirikari ni mabatie kwigereka kabiru muno na makitumura kanua. It's very unfortunate. Makamenya marariria irate people. Na atongoria matige kuona ta Kenya maria kigu muno ni turamenya there is a global crisis na the na maguta ndukire o Kenya oratha maguta kugia goro nduri Kenya no a Kenya haria tukinyete umuthi ri mu Kenya wa kaida no hote kumenya tha ici maguta marauma atia Tanzania marauma atia Uganda na marauma atia ginya America. Information niyo ginya printed on andu me guku make demonstrate nayo so kugeria kuhithania kaundu-ini kau ri ni kuonia andu ta matareciria kana ta mataramenya niki marauga touga maguta mena goro Kenya ri Kenyans can be able to compare guku maguta marauma atia kuria bururi ungi maguta marauma atia na kwari uhoro wa maguta Kenya mena goro muno. That is the truth. No, it is over the roof. No, gerora ginya na kindu gitagwo minimum wage ri na hari ya Kenya tuikarite ki utonga na guthina mena goro muru Yusikoro ndumena mbeca ri no magure kindu kia goro tondu mundu na mbia ri ngigira take piece kia kanywa cai wa magana matatu no utari ri no fati ukore kwena cai uri ungi afford. Taru hindi turari bururi-ini o hindi ya githagathago gia COVID no ari kana thirikari ya hindi ya mugathe Uhuru he measures yekire gukushona Kenya. There was stipends, there was subsidies. Riu at least do something, make an effort. Tiga gutiro gitwira ni mani kuritu then what andu makue. No, the solution lies within the leadership of this country. I'm very sure we could go adjustment. Why haha wabi odhige haha uthairira the situation, especially wastage ya thirikari nene muno, and it's wanton wastage ya gwika mishamanio ya mobilization cia mamilioni ma mbeca mamilioni magana andu tongoria kumbuka na ndege ta hungu ethikirie captain ya kioro thimu nire wa kirumba very expensive extreme. There is a wanton wastage inginyiha nyihio kana eherio nigetha kwamba guthika riu mahoro ta maya maraumira ni undu wa thogoro wa maguta kuongerereka. It is true. So ti ati gutiri undu ungikwo. There is a lot that can be done. No riu atongoria riu marenda gwitua ithu a Kenya ni kunegena turanegena maguta magite goro kundu guothe no. And they also want to read politics. Wa munyoro this, wa munyoro that. It's not about wa munyoro, ni mu Kenya. Ni mu Kenya oraria. Wa munyoro can only speak ruthiomi ruri andu mararia. Absolutely. If he has to speak anyway. Ukuingiria pettiness na siasa they know very serious. It's very sad. It's very sad. It is sad. Na tumacokerere ringi atongoria aria me wathani-ini tha ici githagathago kia Gen Z kia birio uguo makeigno igithio uguo githie transform gitwika damathia tari nini. You have been here. Ona kacaja wanga barajira statement yo gwetete ya mo nene cio waugire andu makiria kekire it is during the Napoleonic era Korea France. No horojo niguo warehire the French Revolution.
ni undu batie kurorwo na matige matige ciria ati andu makunegena umuthi makire tondu maguta mangia gucenjia bei umuthi tikuga ati mathina maria mekuo umuthi rucio gwakia ni mathira unless something happens tutireherera githina giki na turenda leadership yonanie initiative mwana ndagiuga ni mugutu mwiri atiriri komo kue gutie kundu kungiona kakindu maundu ngiamba kurugamia watu atangikire maundu basic absolutely na badiero wakire umuthi ni aturakaria muno na thutho ni aratuhuka muno no araritie cia baba agandu agonda no ndu wa bata wa ku encourage Kenya ri you would rather shut up ni aigananie mathabu tuikara wega ona minister wa maguta ndari araria no agonda no ndu wa bata wa kwira Kenya akire Akenya mafight on their own la inyanya ina ndagika 48 no tukire hamwe na andu aitu we are together no ukwagira no twina mwihoko no gukwagira yes but we also have to speak out obviously tutigekira no nginya mundu ahinywo ni kiratu ri ni akayaga aka niko geto kameme kayu ka muingi kina mevudia rauga ndare mukenu ugikena muthi can't be very happy today you see the problem is bururi ugikinya handu kuinyerereka munori ona aria ni mangionekanirwo kugia kindu kiao matingeikara na thayu acha gutiri mundu ungeikara na thayu you can't you cannot tora tarugiro rathimu haha ri ni ukuona mundu urakwira atiri uyu muthi ri ritarie vanga cira cia kwetikara ri it is that bad the situation is that bad ona kafaketu ikigie goro no andu mokome na mbeca mondo makorome no hoti wa kugura riu indo iragia goro na andu matire kindu you cannot ona kiu kina goro ndungikinyiria it's that sad then I think ona nakwira hindi ingi I have a problem na communication ya thirikari eno eku honestly yes the way they communicate is just on a dio ingimeta ati pedestrian on a don't know who speaks what where or for who and for who ago mundu aruga makauga uria ciria mundu kana meta no irimwe ni ukora andu makiuga atiri siasa cingi aguru tukanori ni mahuta kai niguo makiendaga but you see you cannot be from a crisis to a crisis and again urahuthira andu as sacrificial pawns yasha Riu bururi ukirite ki na no gutire itathekwo no riu badi ni aneanire munene wake na mwena wa ikanga ameneania na mwena wa dereva actually ni ikanga neanire dereva riria ugire metereire president acoke nigetha guikarwo thi gwethwo kihonia riu hau ni dereva neanire riu dereva ndondire kuo ri riu andu othe makirite oguo maroranite tuone tugete kimundu cio ari coka riu aracoka ri agotwira kena kana we digiaria icio we we have a problem as a country datiga thina kanini na nikarabatara kurorwo very fast urgently very fast JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. JKA imesija na tumesija neure ndeno gora kidogo na kwano ugo kwani muno ni arakinyo gukaigwa energy energy na segia power imesuka tugugite ni turethana na John Miano CPA John Miano le mutari wa mathabu professionally na ucio niguo wira uria athomeire financial analyst to the how we are here and probably the way forward katone kana ari ora-inine John Miano hi sir kwega muno horo waku ithayo uri okuo wega okuo no jikairie na ngatindika ona gwathi uria kurathie thogora wa muturira wa batira
Tugakihuthira kiugo kihuthagirwo ni Mugikuyu ati turi okuona cia thirakara no tuyumitio na cia thirakara ta wakahina wakahitiwe wakairitu na nima eni very good na ithu turi haha na ngoni no turega ngarai muri hau na sekjen aha wa mbere ni wehia wakwa munene tondu ni ngoretwo ndimutete ni turanitwo kwa ihinda ngani utwikite busy muno kwa ihinda tondu riu kuringana uria economy yokire ri tugakorwo tutihurukaga tukigeria guteithia andu aitu maundu megie compliance cia mathabu na aria mataragikaga maundu ma bookkeeping na nigetha makihota gukorwo makimenya what is their business position na whether they are making profit or not but most importantly is for record keeping nigetha gwagikinya ni gucokia mathabu ma KRA mundu agikorwo akimenya iria abatie kuriha ya mbegu na ya ikumbi akahota guthathaura thank you ni undu mwega na no wagitwerethera ati wira waku ni ucio wa utari wa mathabu no gitumi gia tugwethe muthenya wa muthi na ndirakimenya ni ukiu uria kuhana muthi mande o muthi bururi ni guothe ri ni undu wa githagathago kiria gikuo kia uhoro wigie maguta gukorwo ni magite goro muno maguta ma dithuru na beturu na ni undu woguo ugagicungirira thogora wa indo nyingi muno kana hakuhe indo ciothe bururi uyu gutwika ni ciongerereka bei maisha namo magathi na mbere kurituhira mu Kenya uria already maundu no makoretwo mamurituhire kwa ihinda no sana muthi ndenda turore uhoro wigie maguta nigetha tu understand na tukirakaraga ni uria maguta magite goro maya ma dithuru na beturu ri twambe tu understand kuma kihumo maguta uria maingira guku bururi-ini na nginya magigakinya gukinyira mundu uranyua maguta kuria kwanyu na nyukie akinyua na ciringi cio 214 kana 240 kindu na dithuru ri thogoro ucio ucoka gukinya 214 kana 240 wanu atia thank you muno na oringi ndakiuga ucio niguo wira uria atutaga na muno makiria ngamenja na kindu gitagwo taxation na tugikiaria thogora wa maguta tutingikega kuhutia maundu megie taxation tondu iyo ni component imwe iria itumite thogora wa maguta wambatire basically ni kuga maguta tutienjaga guku bururi-ini maumaga bururi wa nja na maria magikoretwo manini haria handu ha gwitwo Turukana matire mahota gutwika utilized na koguo no twambe twitikanire ati maguta maumaga nja wa bururi na makiuma nja wa bururi ni magugituika influenced na geopolitics kana geoeconomics kuringana na maundu maria makire na kou nja and he fact tutangiurira ati ni gukoretwo na haro ciegie kuria kundu gugwitwo mienere ya Arabu na niko maguta maumaga na undu ucio ni uratuma cost ya maguta ikorwo ikiambatira tondu kwiragwo mugala muwe na hakiumbe nema no nginya twitikire fact iria ciri metha-ini na iria ciratuma maguta mambatire kana mongerereke no nyingi tugaicoka tugaicompare na mo mabururi macio mangi tondu nao no maimportaga maguta ri what is their tax implication kana thogora wao rakiambatira atia babere nyambe theria ati maguta moka guku bururi-ini ri makiuga ni makinye haria Mombasa kuringana kuria magurirwo moka mekirwo shipping kana mekwo logistics ya thiini wa iria magikinya kuria Mombasa thogora ucio tuwitaga landed cost ni thogora riu utanjitie kuongererwo taxes and levies tondu thirikari kiria ikaga yongagirira taxes and levies nigetha riu thogora ucio kuma na uria ukinyire ugagithie na mbere na kwambatira na niho hau andu magwitwo EPRA maheanaga thogora uria ukwendio matauni ngurani joke njuge ati mbere yo andu magwitwo KRA ni maraugire every pump dispenser kana bombo ya maguta no nginya ikorwo na an ITIMS compliant point of sale basically bombo ya maguta haria mara dispensaga maguta tondu maragitaraga lita iria makiguria na iria mendirie gwakorwo na intano na gukiringana na lita iria magurite na iria mendetie ri
ithabu riu rigakiri concert tondu andu othe maguraga maguta kuma kuri haria maguraga maguta thirikari ni ikoragwo na marithiti macio kana ni iramenya petrol na ni enderio riu kurakigia ati no nginya every pump iorona igigwikirira maguta oguo ri individual pump kana iria twitaga forecourt na ucio wa mbere ni undu umwe uria utumite tugakorwo turi busy muno tukoretwo tukigeria ku make petrol station ci comply na gukorwo tugikira software icio iria cira generate invoice instantly sometimes even invoice icio cirauma ona gutari online koguo ni ukuna thirikari irari so determined gukorwo igitara cost kana ikioya igoti haria pump-ini ona angikorwo ringi petrol station iyo ni agwa internet ni agwa ni kuga ati thirikari ni determined kana ona thirikari ingenda handu hagie na uigiriki no hagie na uigiriki tondu ona one of the setbacks iria twaragia tugaga uhoro wa kundu gutari na internet kana internet ti njega miruri network ti njega network ti njega but the government made sure that ni atu provide na system iria cingi wakiginya offline oguo ginya kundu remote system yo ni kuruta wira anywhere my point is ati thirikari ni iguaga na igagithondeka kuria kwenda guthondeka na kungi igagicererwo kana igakigua ndikuigua no ndiguaga tondu twageririe muno but coming back to this petrol situation yes nigetha tumenye thogora ukaga ati ugakinya 214 na 242 kuma ni twirire magikinya Mombasa metagwo landed cost yes makinya haria Mombasa manjagia kuongererwo riu thogora kuma hau na ni gukiringana na kambuni iria ciraki distribute maguta macio of course no nginya hagikorwo na logistics kana no tambia wa maguta no major into maguta matambagio na pipeline yes na Kenya pipeline ikire na infrastructure icio but basically gicunje gia kuma about 45% kinya 50% ya thogora uria uri maguta-ini ri ni magoti 45 up to 45%. 46 up to 50% depending tondu matikihana ine diesel de go charge the same na petrol de go charge the same na icio nicio cost ya ndirenda kuheana kana ciukaga atia tondu especially ni kuri na cost imwe tukoretwo tukiuga irorwo ringi cost ya VAT na VAT of course irakire 16% no niranyihirio ratuika gicunji kenyanya but also cost hiyo ni koretwo iri against the principle of taxation kana ni koretwo na double taxation niki tondu actually only one of the taxes tondu VAT iri hagio magoti maguta moka magia na landed cost ri magakikirwo magoti mangi tari magoti already maguta makinya Mombasa ni kugiaga na levy etagwo merchant shipping levy merchant shipping levy ni kwirwo ni wahuthira infrastructure maybe ririkana haria Mombasa hena offloading na maundu ta macio koguo hagakigia na levy iyo ni levy imwe na itoto turithie nginya levy kenda kana magoti namba kenda na ni mwacho dauga ni almost 50%. Koguo ukona hekirwo merchant shipping levy ri na magoti mangita excise road maintenance petrol marikia gwikirwo macio ri VAT ikahurwo iguru wamo koguo ukona already ni ukuriheire merchant shipping levy no ni ugucoka uchargewo VAT thiini wa igoti riu ria merchant shipping levy for example tare kindu gigwitwo excise ri kuri diesel ikoragwo iri ciringi 11 na magoto ri 37 koguo kuringana na petrol uria yoka kana diesel uria yoka ri warihira excise ri ugucoka urihe VAT on total landing cost na bado ucoke urihire excise koguo ukuriha VAT on excise nindireciria of course nindirageria ku break down kuringana na uria andu mangihota kunyita na ihenya yes
but basically rĩu nĩ igoti igũrũ rĩa igoti rĩrĩa rĩngĩ. Ũguo maguta-inĩ kwĩna igoti igũrũ wa igoti. Igoti igũrũ rĩa igoti. Na nĩ hau tũkoretwo tũkĩgeria gũthathaũra. Na ndakwĩra tũrĩthiĩ magoti kenda. Koguo nĩ twanjĩrĩria na igoti rĩtagwo merchant shipping levy. Nĩ kũrĩ igoti rĩngĩ rĩtagwo road maintenance levy. Rĩkarĩhĩrwo ciringi 18 harĩ o lita ya maguta. Harĩ o lita ya maguta. Nĩ kũrĩ na petroleum development levy. Ĩkarĩhĩrwo ciringi 5 na mang'otore 5.40 mang'otore 40. Nĩ kũrĩ na ĩngĩ ĩtagwo excise. Harĩ diesel ĩrĩhagĩrwo ciringi 11 na mang'otore 37. Na harĩ petrol nĩ 21 shillings and 95 cents. Nĩ kũrĩ na igoti rĩngĩ rĩtagwo anti-adulteration levy rĩa ciringi 18. No kaingĩ rĩrĩhagio paraffin kana maguta ma tawa. Mo njiguaga aciari aitũ magĩta maguta a tawa. Yes. Na rĩrĩhagio nĩgetha kũgĩe na mikakati andũ matikahote gũtukania maguta ma tawa na maguta ma ngari. No ririkana rĩngĩ maguta ma tawa menjere nĩ mahũthagĩrwo gũtukanio na maguta ma ndege. Na ndikwendaga gũthiĩ raini ĩyo tondũ kaingĩ mũndũ ũrĩa watũthikĩrĩria nĩ andũ mahũthagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo diesel na nene na petrol. Petrol nĩ ũndũ wa ngari ici tũhũthagĩra gũthiĩ mawĩra-inĩ, na diesel nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo transportation of goods from one point to the other. Kwĩna igoti rĩngĩ kana nĩ gũkoragwo na igoti rĩngĩ rĩkoragwo rĩongereirwo rĩtagwo importation declaration levy kana IDF. Importation IDL, sorry, IDL, yes. Importation declaration levy. Yes. But of course hiyo nayo ĩrĩhagio kĩndũ twĩtaga ad valorem. Kana basically ĩrĩhagio at the custom value ya maguta moka. Koguo yo ndĩrĩhagio double. Nĩ ngwenda tuge fiti na mwanya na kĩhoto mwanya. No harĩ import declaration levy ĩyo ĩrĩhagio at the landed cost. Na nĩyo in principles of taxation twĩtaga ad valorem. Na basically tukoretwo tukiuga nĩ magoti maya mothe makorwo makĩrĩhio ad valorem, atĩ matikarĩhio igoti rĩtikarĩhio tax igũrũ ya ĩrĩa ĩngĩ. Yes. Kana marĩhio declaration kana marĩhio at the landed cost declaration ĩrĩa yoka. O igoti rĩgekĩrwo rĩrĩ mwanya hau. Nĩ kũrĩ na igoti rĩngĩ rĩtagwo VAT. Ambaye nao nĩ ĩrokire 8%. Na nĩ kũrĩ na igoti rĩngĩ rĩtagwo petrol regulatory levy. Icio nĩ mbeca iria cithiaga kũrĩ andũ magwĩtwo EPRA. Na rĩa mũico nĩ kũrĩ na railway development levy. Nginya reri nĩ kũrĩhĩrwo. Ona yo ĩrĩhagĩrwo 2% ya custom value. 2%. Koguo maguta ngari cikarĩhĩra reri. No ririkana kiugo gĩkĩ ĩtagwo railway development levy. So basically no nyende mũthikĩrĩrie yũria atĩrĩrĩ, mbeca ciarogotwo ngari-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ na reri njerũ cithondeketwo. Tondũ basically idea ya kũrĩhia mbeca ici railway development levy yarĩ nĩgetha maguta meherio bara. Maria makũhota gũtransportwo na railway matransportwo na reri. Makuo na reri. No ũkona tondũ maguta magĩkuo na reri rĩ, cost nĩ gũthiĩ thĩ. Koguo tũkoretwo tũkĩrĩha like an advance, nĩ mbeca cia development in advance. Na mbeca ici ciarĩkia kũnganio kĩũria no wega gũkĩũria atĩrĩrĩ, kwĩna reri njerũ cirako kana kwĩna mikakati ũrona reri cigĩthiĩ na mbere gũthondekwo nĩgetha maguta mahote gũtransportwo. Rĩu andũ arĩa marĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo North Eastern rĩ, nĩ magũraga maguta goro. Na no wega tũgakĩũria kwĩna mikakati ya reri gũkorwo ĩgĩthiĩ kũndũ kũu nĩgetha matwaragĩrwo maguta. Maguta makuĩtwo in bulk na reri rĩ, wa mbere nĩ raithi. Na wa kerĩ of course nĩ yakĩeheria risks iria cikoragwo maguta gũkuo na bara. So basically magoti macio ndagũtarĩra nĩ 8. Na magoti macio mothe monganĩrĩirio rĩ, nĩmo maratũma maguta mathiĩ
na makorwo na gikiro kia iguru muno kana na thogora wa iguru muno otiga haria ndarikia kuga ati hari andatory rĩrĩ matirehagio kaingĩ diesel na matirehagio kĩndũ gĩgwĩtwo petrol na koguo ũngĩkaitha buria na ihenya rĩ maguta makinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ kana maguta matanjĩtie kũrĩhio magoti rĩ o gũkinya tu rĩ tubatiĩ gũkorwo maguta macio kana okorwo magoti maya no mahote kwehererio ririkana nĩ kũrĩ na nginya discussion ya gũtua VAT zero rated especially nigetha itige kurihirwo igoti iguru wa magoti so basically diesel ikinyete guku bururi-ini nĩ tũngĩramiona na ciringi 175 itanjĩtie gwĩkĩrwo magoti na ikĩtwo kĩndũ gĩtagwo transportation kana logistics nayo petrol tũngĩramiona na ciringi 140 no rĩu magoti maya maingĩ nĩmo matũmĩte na nĩ ciringi 74 kũrĩ petrol na nĩ ciringi 67 kũrĩ diesel ndikio maguta marakinya 214 na 242 respectively so basically koro no mbere kwehererio kana igoti no rĩambe kũnyihanyihĩrio kĩndũ gĩgwĩtwo fuel kiuga nĩ maguta either nĩ diesel kana nĩ petrol maguta macio no tũhote kũmona na ciringi 140 na ciringi 175 mekĩtwo distribution rĩu matekĩrirwo magoti maya ma excise ũguo magoti mambĩte kweherio kana manyihio to the bare minimum manyihĩtio to the bare minimum ta rĩu rĩ na tugire kĩhoto mwanya itina mwanya excise rĩ ithugunda rĩa excise hĩndĩ ciothe na principles cia taxation rĩkoragwo rĩ spin tax kana nĩ kũrĩhio maũru nĩ ũndũ wa kũhũthĩra kĩndũ fulani either ũkarĩhio excise ũkĩnyua njohi tondũ no kũrĩ kĩhũthĩka thibitarĩ citũ no cikũhũthĩka mũno kana afya yaku ndĩreka so nĩ igoti rĩa kũ-discourage no ũngĩona okorwo nĩ ta diesel ĩkĩrĩhĩrwo ciringi 11 rĩ igoti rĩu rĩbatiĩ gũkorwo rĩgĩthiĩ gũthondeka maũndũ marĩa matũrigicĩirie either nĩ maũndũ megiĩ climate kana nĩ maũndũ megiĩ gũkorwo atĩ kwĩna mikakati ya gũtũma iganda citũ citigeke pollution kana ngari citũ itigeke pollution but basically ũngĩrora magoti maya ũrĩa maronganio rĩ matithiaga kũruta mawĩra macio na nĩkĩo tũrauga it is time tondũ angĩkorwo tũngĩhotete gũkorwo tũkĩachieve anything to do with the climate change mitigation rĩ then no wega gũkĩrethink a decision tondũ ũngĩkorwo ũroya mbeca mwena ũyũ no itirathiĩ mawĩra-inĩ macio na nĩ ngũgwetete ũhoro wa railway development levy tukeyũria kana railway athondekwo nĩgetha tũtigatũre tũkĩrĩhagĩra icio tũngĩkĩgĩa na infrastructure tondũ tarĩu ũngĩtara ona component cia maya kaingĩ cikoragwo nĩ ũndũ wĩgiĩ kũ-maintain infrastructure kana kũ-regulate either nĩ maguta matigatukanio kana nĩ andũ amwe rĩngĩ matikendie maguta na mbei ya igũrũ mũno tondũ petrol station no nginya cikĩregulatwo koguo hagakĩgĩa na regulation yona nĩ njega no ũngĩtara ta infrastructure rĩ plane was a very infrastructure until it was sold koguo niĩ ngĩciria na my projection in these taxes nĩ atĩ magoti megiĩ anything to do with infrastructure nĩ magũkorwo makĩongerereka tondũ rĩu Kenya pipeline itũ rĩngĩ ti ya Kenya ti ya bũrũri wa Kenya nĩ andũ kĩũmbe na koguo nĩ mũrĩki marĩhagĩra tondũ ririkane kĩndũ gĩa thirikari nĩ service ya thirikari nĩ ĩkoragwo ĩrĩ raithi compared to a private entity ũndũ ũcio ũngĩ ũkoragwo ũrĩ maũndũ megiĩ development ta rĩu ũngĩrora okorwo nĩ ta petrol development levy rĩ nĩ maũndũ megiĩ gũkorwo atĩ nĩ tũreciria ũrĩa tũgũkorwo tũkĩgĩa na petrol itũ
kana uria tungikorwo tugithondeka energy to basically it is not even petrol the energy iria cire guku bururi-ini either the wind power kana nä ria tuhuthagira kuria na mai kana nä geothermal so na mbeca ici nä cikoretwo cikiunganio for a very long time no wega tukiuria atiriri nä tukoretwo na mikakati ya ku develop system iria cingituhe energy bururi-ini tondu to kugweta tax na ritwa no nginya tukeyuria atiriri ya guika atia yes ungitana ta road maintenance levy ri no wega kuyuria barabara iria ciri guku bururi-ini ri na ira maintainwo wega nigetha ndugaikorwo urari hada tax to kurutaga igoti ria cio ria maintenance no gacoka ugetio mbeca ugithi kugura spare koguo no wega twambe to pause ta bururi and we think all these taxes ire tondu thikana mbeca ici ire is per liter of petrol and we are consuming millions of liters per day koguo ni ukuona by the end of the day this money is being raised in terms of billions it is billions of money no wega kuyuria atiriri barabara ni cirakuonjerwo ni cira maintain to the standard ya ngari citu ni cikuhota tondu wa mbere ri barabara ithondeketwo ngari ni kunywa maguta less koguo you are able to do more na maintenance ya ngari na weka igacoka thi na maintenance ya ngari igacoka thi na actually ona tukiuga magoti maya maroroka na manyihio ri tutirauga ona kanwa kuga we are using the fact na especially ona kugeria to adhere to the principle ya taxation tuitaga LAFA-CAF tondu principle ya taxation yugaga LAFA-CAF yugaga ungenyihia magoti thĩinĩ wa kindu either nĩ thĩinĩ ona wa magutari people are able to afford and to consume more na wa consume more you are able to collect more so basically the principle ya kunyihia kindu thogora yes nigetha andu no makihuthire muno no rogote gukira kuhinyiriria andu muno meke kindu gitagwo tax avoidance which is by law is not tax avoidance by law is not illegal tondu tariu nie nawe sekden na mudo tungigwa tukuhuthira ngari imwe guthi kuria na ikuru ri mautire goro muno ri gutire mundu ungituria ni undu wa ku avoid cost yo ya o mundu kuhuthira ngari yake and so ukona hindiria andu kindu kina goro muno ri andu ni kunyihia manyihagia consumption nayo thirikari ikaga kungania igoti thiini wa sector yo so by the end of the day ri thirikari ni lose taxation na ya lose taxation ni kiwonaga riu maundu megie ngombo makaingira na andu anini kuhinyiririo koguo no kihoto ati thirikari ingihota kunyihia ri na riu umenye kwina effect ya ciguka tha ici citagakorwo kana tutakahota gukorwo tugicicokia tariu tondu basically economy itu ikoragwo iri diesel driven ni kuga iganda citu cigika manufacturing ni cirahuthira diesel na either ono korwo ni thitima ri there is a big component ya diesel in that electricity koguo thitima ni yabatira na yabatira iganda citu ciaremwo gwika kindu gitagwo manufacturing kana kungigia no kunderua manufacturing ri andu ni makubutwo mawira nema andu mabutwo mawira ona murimi uria urarimaga kuria ri akorwo ni ta biribiri icio aragitwara cigathondekerwo ikori na kuona gwa kwendia akorwo ni waru icio ri kana ni nyanya icio cigathondeke tomato sauce ri na kuona gwa kwendia aga gwa kwendia factory citu ukona ni ciabuta andu mawira na ciabuta andu mawira by the end of the day kiria ciguika ni kwehera thiini wa economy no tondu cost of production thiini wa economy ya bururi wa Kenya ni yabatirite muno akiganda kingi mwoguo thiini wa bururi gugacoka ni hinya muno makiri
nema tondu mathaa maitu namo ndirona ni kuinikira marainekira miano tuge conclude tuge haha maguta ati thirikari ingitikira tu kweheria mamwe ma magoti maria me maguta-ini thogora wa maguta no ucoke thi na gikiro na njira nene muno makiria ona korwo thirikari ni kuhota kurogota ciringi 2 andu ni makunywa maguta muno yes uguo twagweta ati hindi ria kindu kina bei ya thi andu ni maguraga muno maka consume mo nayo thirikari ikarogota mo na economy gathi na mbere so basically that is our call kwa thirikari ni kuhota kunyihia magoti maya thini wa petrol tuga ni ciringi 74 na thini wa diesel tuga ni ciringi 67 no ririkane kuhinde diesel yuma kuhinde ona petrol yuma ciringi 90 something na yo diesel kuhinde ona yuma ona ciringi 80 there about kuko ukona atiriri access rĩu ciũkĩte hakuhĩ almost uria the total cost yakoragwo nema kĩndũ gĩa bata gwĩka nĩ thirikari ĩnyihie these taxes na ingĩmĩta na ndĩmĩre yanyihia andũ nĩ makũhota gũkorwo magĩconsume mũno na thirikari ĩrogote mũno thengio mũno mĩano karibu asante sana netwakena for that good analysis yes at least rĩu ona mũkenya wa kawaida nĩ ataũkwo nĩkĩ kĩratũma maũndũ mathiĩ ũrĩa marathiĩ thank you muno netwakena thank you for your expert input yes thank you so much na ugeithie mundu gwitwo Set Gen ndageithia muno CPA na mundu gwitwo uria ukiri digital muthenya wa umuthi twina Stacy na Stacy akigeithike ne ndamenya ne ndikwenda guthikara indikau na Stacy akigeithike murata wakwa na team thank you right atugithi na mbere na gwiciria uria bururi ungikura ti uria tungigũithia bururi asante yes thank you muno CPA John Miano